Mwathani agocwo. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Monica Wambui wa Kĩbuco. Ngĩkamba kũhikĩra ithagu ndambĩte gũtuĩka mwana wa Kĩbuco, na nĩwe ũyũ nĩkĩo waigua akiuga nĩwe mwana wakwa wa mbere. Ndamũgĩire ndĩ mwana mũnini na ndendete mũno kũgĩa kahĩĩ. Ũguo Ngai nĩanjĩkire wega akĩhe kahĩĩ na akĩhe kahĩĩ ka magegania. Mwathani agocwo. Niĩ ndũrĩ wahĩtĩria mũno gũthiuga atĩ mbere ya andũ aya atĩ nĩ ũrĩ wahĩtĩria, tondũ wĩ mwana wakwa ũrĩa ũhete gĩtĩo mũno, na mwana ũrĩa ũtendaga kũigua ona rĩmwe ndĩna thĩna, ona ũngĩigua ndĩ mũrwaru hanini ũguo nduonaga thayũ nĩ gũka kũnjaria na gũka kũmenya nĩkĩĩ kĩthĩnĩtie. Na kuma rĩrĩa tũkoretwo tũkĩhetũkĩra maũndũ marĩa tũhetũkĩire, wanatuĩka hinya nĩ ũhũragĩra thimũ nginya ũtukũ gatagatĩ, ũkahe hinya na ũkanjĩra mami no tũgũtoria. Ona rĩrĩa kwaritũhire mũno tũkĩmenwo nĩ bamĩrĩ na tũgĩkorwo tũikĩtio mwena ũngĩ, no ũnjĩkagĩra hinya na ũkanjĩra mbere nĩ kwega. Ũndũ ũcio niĩ nĩ ngenagĩra Ngai, na nĩ njũĩ atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ndakũhũrĩra thimũ ndaigua rwĩmbo rwaku rũraina ũhoro wa Ngai nĩ ngenaga, tondũ nĩ njũĩ wĩ mbegũ ya Ngai na ngũrereire nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ njũĩ nama atĩ wĩ mbegũ ya Ngai na nĩ ũgũthiĩ kũnene. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ andũ arĩa mendete Ngai na makamwĩtigĩra megũtũũra thĩ ĩno nginya ĩmanogie. Na ũndũ ũcio nĩ ndĩrenda gwĩkĩra ũira atĩ ũgũikara thĩ ĩno nginya ĩkũnogie mwĩna mũtumia waku na bamĩrĩ yaku, mũgũtũũra thĩ ĩno nginya ĩmũnogie, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Na ndahoya njĩra iria ciothe ingĩkorwo ihingĩkĩte Mwathani atuĩke wa kũhingũra. Nakĩo kĩrĩa wĩrirĩirie mwana wa niĩ, ũndũ harĩa hothe wĩrirĩirie gũkinya Ngai atuĩke wa gũgũkinyia. Ngai akũgĩage mbere na akũnyite na guoko gwake ũkiumagara na ũgĩcoka. Ngai witũ akũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ mwĩna bamĩrĩ yaku, akũtarathimage ũkiumagara na ũgĩcoka, akuonekagĩre, akũheage favor, thiĩ na mbere na gũkũhe favor. Nĩ motoguo wauga ngũrereire gwĩtĩirie favor na Ngai nĩguo ekĩte. Ndarũgama haha gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno twanahoya nawe, nĩ maũndũ maingĩ mũno twanagerera maritũ ona tũtangĩhota kwaria haha, no nĩ wananjĩkĩra hinya mahinda mothe. Hĩndĩ ĩrĩa nginya baba wanyu akuire nĩ wanjĩkĩraga hinya mũno na ũkanjĩra mami ndũkamake no tũgũtoria. Na Ngai witũ nĩ atũtwarĩte kũnene, no na rĩu nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũthiĩ kũnene. Ũguo niĩ ndĩrenda gũkũhoera ihinda rĩrĩ njĩre Ngai akũrathime. Mũthamaki mwega na mũthingu Jehova, nĩ ndoka mbere yaku na mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha ngĩgũcokeria ngatho Jehova igũrũ rĩa kũhe mwana Ngai ona ũkangirĩrĩria na ciana ingĩ Mwathani. Hatirĩ ũndũ mwega Jehova ndekĩte mbere yaku atĩ nĩguo ũhe mwana, no tha wanjiguĩrĩire Jehova. Ndĩrenda kũneana mwana ũyũ guoko-inĩ gwaku kũrĩa kwĩna hinya na kwĩna ũhoti Mwathani, nĩgetha ũmũrathimage akiumagara na agĩcoka, ũmũgitagĩre Ngai ithe witũ baba. Mĩbango yothe Jehova angĩtegerwo nĩ ũrĩa mũũru, Ngai witũ yothe ũkamĩtegũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Harĩa baba witũ ũtarenda mwana ũyũ akinye, ndũkanetĩkĩre atuĩke wa kũhakinya Mwathani. Naho harĩa Jehova ũrenda akinye Mwathani, ũtuĩke wa gũtũma akinye Jehova. Ndamũrathima Ngai ithe witũ baba na ũgima mwega wa mwĩrĩ ona thayũ na gĩkeno Jehova. Ndamũrathima Ngai ithe witũ baba, ngĩhoya Jehova Ngai wa kĩgongona atuĩke wa gũgwĩtigĩra, tondũ kiugo gĩaku kĩrauga wa twagwĩtigĩra maũndũ maya mangĩ nĩ ũrĩtũkĩragĩrĩria Mwathani. Jehova nĩ ndĩrerĩgĩrĩra nĩ ũgũkĩrĩrĩria mwana ũyũ maũndũ marĩa erirĩirie Ngai. Ũmũrathime na ciana nyingĩ Jehova, ona ũmũrathime na mĩciĩ na mĩgũnda Ngai ithe witũ baba. Ũmũrathime na gĩkeno nginya kĩhonokio Mwathani. Jehova tondũ ũrauga ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ Mwathani, onayo nyũmba yake ũtuĩke wa kũmĩhonokia na kũmĩtũria Jehova Ngai wa muoyo. Nĩ akwendete Jehova na nĩ agwĩtigĩrĩte na nĩ endete mahoya Mwathani. Ndahoya guoko gwaku Jehova gũtũũre igũrũ rĩake Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũguo atambũrĩte atĩ wĩ Ngai na nĩwe ũmũkinyĩtie hau Jehova. Ona rĩu Mwathani twarana nake na ũtũũranie nake Jehova, ona ũmũteithie kũrera ciana ciake na kiugo gĩaku Ngai. Ithe witũ nĩ ndamũrekereria guoko-inĩ gwaku mena mũtumia wake na ciana ciake. Kũu kwĩna hinya na kwĩna ũhoti mũingĩ Ngai, kũmũtũũragie na kũmũmenyagĩrĩre Ngai, na ũmũhithe ũhitho-inĩ waku harĩa atangĩonwo nĩ thũ Mwathani. Ndakũhoya Ngai ithe witũ ndĩnyihĩtie baba, ngĩmenya nĩ ũiguaga nĩ ũkahingia Ngai, na nĩ wega-inĩ waku na mũrugo ndacokia ngatho.